Nĩ igongona rĩa kumagaria mũirĩtu ũrĩa wakuĩrĩire mũtino-inĩ wa ndege iria-inĩ rĩa Naikuru mweri ũmwe mũhĩtũku. Igongona rĩrĩa rĩkũiyũirwo nĩ kĩeha, maithori na kĩgirĩko kĩa andũ a nyũmba o ũndũ ũmwe na arata makĩmũtambũra ta mũirĩtu ũrarĩ mwathĩki na mwendia andũ. Maabitha a borithi matongoretio nĩ OCPD wa Murang'a nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo erĩ arĩa makoretwo makĩagagia aikari taũni-inĩ ya Murang'a na njĩra ya kũmatunya ibeti ciao na thimũ cia moko na oho kũhũthĩra dawa cia toro nĩguo mahote gũtabania ciĩko ici. Mtu anakuja anakuambia miss beti nilikuwa natembea nikajipata sira kibeti. So I think it is something that is growing in Murang'a. Na kwa mwena wa Tharaka Nithi, aruti wĩra account manyitanĩire na maabitha a borithi nĩ mahithũkĩire mũkawa wa gavana wa mbere wa kaunti ĩno Samuel Ragwa na gũkua generator ya kaunti ya mũigana wa ciringi mirioni 2.5 ĩrĩa ĩkoretwo ĩgethanwo nayo kwa ihinda na indo ingĩ cia kaunti iria aregwatĩire. Pengine kuna vitu mingi sana ya kaunti iko na mikono ya watu na tunawaomba kama wanaweza rudisha ile vitu wako naye. Si lazima waitishwe, si lazima tutafute warudishe tu vitu ya Tharaka Nithi County. Sababu kiti ya mwananchi wacha itumike kwa mwananchi. Na mũndũrũme ũmwe kuma itũra-inĩ rĩa Njikaze kaunti-inĩ ya Laikipia na ũrĩa warĩ mũthigari nĩ akaire rũhonge rwa borithi rũmũcokie wĩra thutha wa kwamũrithio kuma rũhonge-inĩ rũrũ kumana na ũnyui wa njohi na gũtiganĩria wĩra wake na thutha ũcio akĩgarũrũka kũrĩa igoti rĩathanĩte akorwo agĩcokio wĩra. Maya magĩthiaga na mbere ahũri biacara ibanda taũni-inĩ ya Chuka nĩ matũngirwo nĩ kĩmako kĩroko gĩa gũkia ũmũthĩ thutha wa gũkora ibanda ciao itharĩtio na indo ciao igathũkangio. Mali yetu yote imetupwa huku, imeporwa na wale wanakaa huku usiku machokola. Kuuliza tunaambiwa ni kanzo na wako hapo na maaskari. Kũrerĩkana ũthũkangio ũtabanio nĩ maabitha kaunti thaa 9 cia ũtukũ.